tutariria atiriri riria turakorwo tukiruta nguruwe citu magego tukoragwo tukigiririria kina riria turacitinia mutinyoe kuma day 1 hena kindo twetaga iron shot mundu athecaga nguruwe from that 3 oguo to 1 week no urute magego maya uraruta nigetha nguruwe no yaoga nyina ndikamurume kogo ukaruta magego mau yetagwo clipping teeth clipping thiko ya gatatu thiko ya 14 no castrate nguruwe ciaku na weke docking ni gutinia mutingoe twekaga docking ni etha to minimize cannibalism kureana tumitugo ugo twa nguruwe nyororo yo ni ithako to keep them busy. Tutaririe bata wa kuiga record ukoragwo wiki to ndirona kuria kwandikitwo uhoro wigie vaccination kono uhoro wigie ku deworm tutaririe hihi kuiga record ici citeithagia naki. That way your farm will be organized. The first record ne omenye breed yo ya nguruwe ni iriku winayo nigetha yakinya hindi ya go service no wende go cross breed na breed ingi kogo agikorwo ndena large white na kiugo kiu kiege ndume yo ni ya Durox no nyende go cross breed menye mwana uyo wa breed ici igiri agukora na speed igana atia kogo ne the first record ne breeding, the second record ne stock omenye stock kiugo gike kena nguruwe cigana 10 nigetha ona wambia kunengera irio weka mathabu maku akorwo nguruwe ici ne pigret cia mieri iri cikuria riri kilo 1 kogo geka mathabu stock ndena nguruwe 30 kogo rucine nguruwe 30 times 1 ne 30 kg okoma negera. The other record of keeping is vaccination and deworming and boosting. Mugondo yo twekaga every month deworming and boosting. Boosting ni multivitamins. Deworming ni kugiriria mamenyo oguo. Kogo the next visit onokorwo ndore hakuwe na mugonda no tome extension officer waku oke mugonda na inject nake agakoragwo na record ye o tareki muna de mugonda fulani gekatia gediwomu na geboosti record icio gene cia feeding nigetha ithure u tutikorago guko ate kuma rucine nginya waine nona no uria we guko no umwire na umutaririe grower cireaga kilo 3 per day ha hena grower 3 koguo mweka mathabu agathima akamanengera veterinary ateithagia ate thiini wa urimi okiambia kiendo giothe especially kiendo kina thakame most of the challenges tukoragwo nacio ne diseases na disorders na mundu thomeire maundu mau an animal science or a health a veterinary in short no ginya ukorwo na namba ciake hakuhi todo anytime nguruwe ne ta mundu especially ciana no kanyitwo na pneumonia ukomugorera thimu atengere okay atriti na athie so it is very important tukoragwo na namba icio cia veterinaries na those extension officers. Mirimo ne meige no mirimo iria twana miona guku ne pneumonia ya twana tunini from birth from even day 1 ne tunyitagwo na pneumonia murimo ucio ngene wa kuharo etagwo scoring ne kuharo tugoro tuharagwo ni turambia kuria introduction of new feeds from sucking tukaharo muno tuhutharaga dawa enge etagwo kaolin powder ni akumithia kioro kamwira ndagitari riu oke nigetha amenye what's next. Kwi mirimu iria mugaga atari kuigua kwina outbreak ya murimu fulani kaigua kwina foot and mouth cia ng'ombe hi kwina mirimu tewere ikoragwo ikiumira hindi iria kwina mwena-ini wa nguruwe no outbreak imwe iyo yetagwo African swine na tukontaraga outbreak iyo na biosafety measures ne ta ando moka mugunda waku ndukamaetekere mathie na kuu kwa ciugo cia nguruwe onokorwo ni guthie uga make sure hena footpath ya ku disinfect maguru no ugore ginya an extra pair of gumboot magacenjia irato ciao magekera ciaku tofuti ukamanengera magekera riu nie ngenda thirikari efandi vaccine icio uria ifandaga cia ciana nigetha ona ithuĩ tondu farmers ne monkayaga losses nyingi tondu no ukorwo na nguruwe igana cikue ciothe o muthenya overnight. Thoko ihana atia ya nguruwe mundu gwitwo Njeri kwanja mwena uyu wa Ngoigwa na to Ngoigwa thiini wa Thika thiini wa Kiambu County na thiini wa bururi witu Kenya. Thaici thoko ya nguruwe ndige complain thoko ya nguruwe thaici turagorerwo na the best prices ever in a period of 10 years. Thaici kabati gethenjoro maragora na 300 ma 20
tene magũraga nginya na 180 na 200. Koguo demand ya nguruwe mwaka ũyũ na speculating mwaka ũyũ ũngĩ next, the prices they will hike more than that. Hihi nĩ mũkorwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩthomithia arĩmi arĩa othe mangĩenda gũka gũthoma? Platform icio twĩ nacio cia gũthomithia na gũtrain andũ erũ, any farmer ũgatũhũrĩra thimũ tũgagũ-schedule, ũkamwĩra mũthenya fulani, we give you a training on practical from morning to evening on the farm. Mũndũ ũgwenda gũka for training no ũhũthĩre namba ĩno gũtũkinyĩra 0759 333 242. Hihi nĩ ũtaaro ũrĩkũ ũngĩenda kũmĩrĩria mbeũ njĩthĩ? Ngwĩra mavijana atĩ si must tupate hizi pesa kwa ofisi, we can go back to farming, turudi kwa ukulima. Hau ũraikara hau ha mami ũcio waku ona no ũmwĩre ta ndinĩrĩa haha njake kĩũndũ kana hande thũkũma. Koguo ĩngĩ encourage mũno anake na iretu, ti atĩ no nginya wandĩkwo ũrĩhe kwa mũcara ka 10,000 kĩake. Ithuĩ twĩ full time farmers right now and it is paying us, so it's something you can do. Ndikũhota kuongerera ũndũ ũngĩ, no njugire Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, Mugambo wa Murimi kuma gũkũ mwena wa Ngoigua, Kiambu County. Twaririe rĩu gũkũ reke rĩu tũikare gũkũ. Mũthoni ona nĩ okire. Mũthoni ndauga ũthiĩ ũrũme ũigue kĩrĩa tũrĩithagia. Nĩ ũgũithĩtie kagima? Bas tũrugaga kĩ na tũrĩithagia kĩ? Nĩ gathaka ĩ. Karĩu reke ngwĩre onawe rũma ndwakĩũguo kumia ũguo.